Asa no ni tondu watho cia mwathani icio nicio cia tukinyirira anatugaga tihinya kana titu wingi wa brathi ona kana ihenya riacio ona kana hinya wa matharaita no ni tondu watho cia mwathani Muthenya wa kirathimo tariki 23 ni Jumaine mweri wa gatatu mwaka ni 2021 ngonyita ugeni muno makiria tukorwo tukirunga 2-3 maria mekiritwo urito kana mekirirwo urito thini wa magatheti ni maitoro cine rwa umuthi nigetha tuikare tukiri no menyo wa uria maundu magikarite gugutikire na kanaye gutire na kimandaya gutire na cuma ndotu aca guku no thumbe na ruhuho na ni mwihoko wakwa ati ona hari hothe uragitwa mukira ukiri maundu mesawa na gutikire na kimandaya na otoria menyerete gukwiranete gukiri guthereruka gutire gware gikoragwo ikiri na mbico umagarena nigetha okema thirenia mukareine gatikihana kari muhu umugarino wa jo waigire nguga wone na wone ni tondu hatikiri undu ungi twethaga tugithie gugicaria ndia turagithie gukimatha indo otoria tukorwo tugikumenyithie na wangeci twina ciringi 60,000 na ciringi 100,000 gukuringana uguthurirwo mwena uriku ciringi 60,000 andu eri urabatara gwika atia uthie thimu-ini yaku na ihenya hari M-Pesa paybill number wikire namba ya 800-8383 account ni mwandike kiugo jaza utuma igana rimwe ni ukwihotanira ciringi 60,000 kana ciringi 100,000 paybill number 800-8383 account ni mwandike kiugo jaza utume ciringi igana rimwe wihotanira ciringi 60,000 na kuri mundu kuinukia kimanjika gia ciringi 100,000 o uria koguo munyakano waku thie thimu-ini yaku geria kirathimo giaku ona utanauma thiini wa nyumba mbeca icio kaitawe gukora kiri handu kai ukiri undu ungi tukwambiriria na ngatheti ya People Daily na maria ikirire urito na njira nene ni uhoro wigie mathibitari ni maihurite mathibitari gukorwo ni maihurite kumana na andu aingi aria makoretwo magithie na mbere kurwara murimu wa COVID-19 na riu tukinyite gicunje kia 22 hari igana kia andu aria makoretwo magithie na mbere na kunyitwo ni murimu uyu wa COVID-19 muthenya wa ira andu 12 ni marakorirwo makiribotu gukorwo makuite nacio thibitari iria ciguku muci wa Nairobi ene Uhuru thibitari iria ciguku muci wa Nairobi na ireketie kuihura andu aria makoretwo magithie na mbere kumatha utungata wa urigitani kumana na kuongerereka kwa murimu wa COVID-19 ni thiini wa mururumo wa gatatu wa homeno ya COVID-19 iri thiete na mbere na kuhutia andu aguko bururi na njira nene muno makiria na guku Nairobi kuratuika ICU kana itanda ciothe cia ICU na ireketie kuihura thiini wa mathibitari-ini mothe na uguo ti kwegoro na hanini na kuomiene nge ya bururi kuria mwena wa Machakos Kiambu na Ikuru Eldoret mwena wa Mambatha matauni-ini maria manene tugikiuga ni ati ni maikinyanirie gikiro kia andu aria magireirwo gukorwo magithie gugikirigitirwo thiini wa mathibitari-ini maya na kuragituika gukinyiria muthenya wa ira arwaru 121 ni marari aria marari thiini wa ICU na 32 marari thiini wa macini cia kumanyitirira kumana na gukorwo makiheirwo ni miri koguo ti kwega oro na hanini ni wega andu makorwo magithie na mbere na kwigitira na tugaga kwigita ati guoya kwigita ti guoya ni tondu maundu haria makinyite riu ati kwega oro na hanini na ni warikano ndakorwo gigikwira ni ati kurigita murwaru gukorwo agitwarwo thiini wa ICU arakorwo akiendwo cukuma ciringi 600 thiini wa thibitari muno cia andu kiumbe kana private hospitals na dikiwe kuria tugikorwo tugikiruta ciringi 600 ni makiria ma nuthu mita ni tondu wa murimu wa COVID-19 na maruru maria ikiri kana maria makirikuo kuria Kenyatta University thiini wa itanda 32 iria ci mwena ucio ni ireketie gukorwo cihuritio ni arwaru a COVID-19 itanda 32 cia ICU iria iri mwena wa kuria Kenyatta University ni ireketie kuihura kumana na murimu uyu wa COVID-19 ugo ne kuga gutire handu gikorwo kiurira cigie COVID-19 ya kunyita ni kuga riu
neta kwandika death wish neta kuga riu wanyitwo ni covid ni tondu no akiona riu uria maundu makiana no nginya tuteteririe horo wigie andu gukorwo makigitira muno makiria na njira ya gwikira mask na njira ya gwithamba moko na guikara muraihaniriirie na mundu ucio ngi ni tondu akiigua wambia gwitio ciringi 600 nigetha thio karigitwo mbeca icio ndiyo haria tukwambiriria na ni ukiona wathie kuria mathibitari-ini kuri na ugwati uria ukiri kuo ni tondu tikuga wathie no ukainuka ati riu nie kabanjario horo wama ni tondu gutirakorwo gwikwa gutirakiuga aria mekwa ati ni matikuinuka ni turamahoera Ngai na nigetha mahone na ihenya na nigetha macokererie na micii na makorwo magithie na mbere na mawira mao ma oro muthenya no ni wega ithuĩ tutathiete kuu twitikire gukorwo tukigitira twitikire gukorwo tukimenyerera ni tondu ti kwega oro na hanini tugithie na mbere na gathiti no ya People Daily uhoro wigie karatathi gakeri kararia maria marakorirwo magithie na mbere kuria bũrũri wa Tanzania hindi ya gukiririkana kana igongona riria yagitabanitio ria gukiririkana mutongoria wa bũrũri ucio John Pombe Magufuli na uria wakorirwo agikihuruka mutongoria wa bũrũri ni akorirwo akigathĩrĩria Magufuli ta murata mundu wendete gitaru kia Africa mundu urari mwirutiri wira na njira nene muno makiria no urekireire gitaru kia Africa na gukorwo akionania ati gitaru kia Africa no gikorwo gikiruta minyororo-ini ya nyakeru na gutura ati na tigutinda hau tukiheo ngombo nigetha tukorwo tukihota kwirugamirira kana gutura tuheagwo teithio ni mabũrũri ma ruraya na nigetha tukorwo tukihota gukirugamirira Magufuli ni umwe wa aria magituite mikwa aratuite mikwa yo na gukiuga ati gitaru kia Africa no kihote kwirugamirira gitari nginya na uteithio wa mabũrũri ma nyakeru ikinya riega muno makiria rigithiete na mbere na gukigathiririo ni atongoria matiganite wirutiri wake wa kuhurana na ngukumio ni undu ungi wa maria marakorirwo magikirirwo uritu thiini wa igongona ria kumucakaya na kumukungwira muthenya wa ira na arakorwo agikia na uhoro wigie gukorwo ena mirugamo miruru ya gutigirira wira no waruteka makiria hindi ria akire minister ni umwe wa maundu maria matangikiriganira ni tondu mirugamo yake miruru niyo yatumire akorwo akiri no hotani munene thiini wa mwathanire wake ona hindi ria kurirwa kiyukia utongoria wa bũrũri Magufuli ni mutongoria uria ungira kubuteire barabara-ini akwire nduraruta wira na njira ria yagireire kandrathi yaku ni yacererwo na akorwo agikurugamia wira na uguo murugamo ucio wake ni umwe wa maria marakionekire gukorwo ari ikinyukia riria ricangeire utongoria mwega wa bũrũri ucio na gukura gwa bũrũri ucio uria urakorirwo gikura na gicunje gia 6 ni wirutani munene muno makiria ndera tuthie na mbere no itanauma hau ciegie kuria Tanzania riu mutongoria mweru wa bũrũri ucio ni Samia Suluhu Hassan na uria rari munini wa uria rari mutongoria kana munini wa president wa Magufuli na riu kuringana na watho kana gatiba ya bũrũri ucio riu ni kuga atiri rutanganja we niwe urakorirwo akiyukia utongoria wa bũrũri ucio nake arakorirwo akiuga atiriri andu aria mena nganja no utongoria wake riu ni magitige gukorwo mena nganja icio ni tondu we ni agukorwo akiiganira thiini wa giturwa-ini kiu na gutiri undu ukumurigiriria akorwo agigitwarithia na mbere wira wake ta mutongoria wa bũrũri icio cinyie thiini wa karatathi ga keri nigetha nduge karatathi ga gatatu ugicaka rona irungu otoria twakorwo tugikiaria ari thiini wa nyumba-ini cia mohoro na korwo kuria KTN na ni igutha inene muno makiria thutha wa gukorwo tukiurwo niwe kumana na maruru ma COVID-19 karatathi ga keri ga gatatu ni kaheanite rugano rwake na njira ndaya na uria arakorirwo agikihuruka kiamukira urigitani kuria thibitari wa Karen kuria arakirigitirwo na kuria arakorirwo agikirigitwo murimu wa COVID-19 no arakorwo agikihuruka ucio ni rona irungu na uria gukorwo muthenya wa muthia akihurukio thiini wa igongona ria rigukorwo rigikinywo no andu anini a family koguo gukorwo akihurukio muthenya wa umuthi na tuagithie na mbere na gugicaka hau mwena wa karatathi ga gatatu ni ukuona kanjo ya kuhuranira andiki ya mohoro kana ya gutetera andiki ya mohoro riu ni ratindikiriria andiki ya mohoro makorwo makiingirio thiini wa mutaratara-ini wa kuheo njanjo ya COVID-19 na kiria kiratuma makorwo makiendekithio kuheo njanjo ino ni murugamiriri munene wa kanjo ino David Omoyo niwe ukiandikire kanjo ya magavana marwa akienda andiki ya mohoro makorwo makiingirio mutaratara-ini wa gukorwo maria andu aria a mbere magukorwo magiingirio mutaratara-ini wa kwamukira njanjo ino ya COVID-19
Oturato andu mahetwo mwanya wa mbere kana mweke wa mbere ni arigitani, arutani na maabitha a ugitiri. Acio nio makoretwo mekireirwo na njira nene muno makiria gukorwo makiamukira njanjo ya COVID-19. No riu andikia mohoro ni mendekithitio no makorwo makiingirio thiini wa mutaratara-ini ucio iri ta njira ya kumateithiriria kana kumarigiriria matigakorwo magikianangwo ni maruru ma COVID-19 kumana na mawira mao maria makoragwo makiruta na maria onamo mamatwaragiriria mogwati-ini. Na njugaga kuria muborithi kana abitha wa borithi aragithie kuu nikuo ukoraga mwandiki wa mohoro na nigetha akorwo agitumenyithia maundu maikarite kuria uraigua kururite na gucacite, kuria uraigua COVID-19 ihireirie ni gukora andikia mohoro kuu mena kamera makigeria gukorwo magikwira we kana magikwera ndeto magikuhungira na nigetha ukorwo wina umenyo wa maria maragithie na mbere. Uguo nani no ngiuga makorwo magikingiro thiini wa mutaratara-ini ucio ndi umwe wao. Karatathi gakana ni uhoro wigie uria mihango ya mihango ya kigeranio irakorirwo igithie na mbere muthenya wa ira nirio arutwo kirathi gia kanana marakorirwo makiambiriria kigeranio kiao gia KCPE muthenya umuthi gukorwo muthenya wa keri kuria mako magika ithomo ria science githweri o ndumwe na insha. Okay, muthenya wa keri na muthenya wa ira mihango ni irakorirwo igitwarithio na mbere na njira iria kiagireire. Arutwo 10 marakorirwo magikira kigeranio kiao thibitari-ini wa Kenyatta. Arutwo 10 aria marathie na mbere na kwamukira urigitani kumana na mathina matiganite marakorirwo magikarira kigeranio kiao gia KCPE mari thibitari-ini wa Kenyatta. Na kuri uguo kuri angi marakorirwo magikarira kigeranio kiao mathibitari-ini thutha wa gukorwo makiheo ciana cia iretu thutha gukorwo cigikiohoka na marakorwo magika kigeranio kiao mari thiini wa thibitari o magithie na mbere na gukiamukira urigitani. Uguo niguo maundu magikarite na haha kuonania riu ciana ni ciakianangirwo na njira nene ko mwana wa kirathi gia kanana aigua araiga kigeranio akiri thibitari akiheo mwana ni kuga ti kwega maundu ni magikirire kahinga. Mutaratara uria urumirwo kuria mathukuru-ini arume kwina abu mutaratara uria urumirwo kuria mathukuru-ini ni ati arutwo othe na aria mareka kigeranio kiao no nginya makorwo mena mask, no nginya metikire gukorwo magithamba moko kana masanitize na no nginya makorwo magithimwo gikiro kia urugari. Mocio ni mutaratara umwe wa kuhurana kana kungethanira na maruru ma COVID-19. Undu umwe na aria makimarugamireire mbere ya matumurite igeranio no nginya makorwo makithamba moko na mbere ya mamarorete kana kwina indo makuite ta mbica urakiona hau ni urakiona mbica ya mutumia wi haha akigeria gukorwo akirora muiritu uyu kana he kanyamu agikorwo akihithanitie nginya thiini wa nguo-ini ciake. No nginya makorwo makiamba gukorwo methambite moko na makorwo mena mask niguo gutigirira onao matina gitambia mirimu ino kuri arutwo. Oroho arutwo na aya marakimarugamira no nginya makorwo makiri na mask, no mask icio arutwo maramba gukorwo magikirorwo uria cihana nigetha matigakorwo makiandikite kaundu ga gukorwo akimateithiriria magika kigeranio giki. Muthenya wa keri no tuguthie na mbere na kumurika uria mundu magukorwo maikarite na andikitwo mohoro meceba na mekona itiganite cia bururi niguo gutigirira ni magitumenyithia maria maragithie na mbere na gukunuka. Uhoro wigie aria mararugamirira igeranio ici gukorwo magicererwo guthi kuoya igerio ni umwe wa maundu maria Minister wa githomo George Magoha arakorirwo akiuga ndugukorwo ugitikirio ringi na no nginya andu makorwo magikinyite thiini wa rioero ria kigeranio mathaa-ini ma thinacara niguo gutigirira arutwo othe ni mambaniriria kigeranio ithaa rimwe nigetha gukorwo kwina waiganania wa nginya mathaa maria magirwo gukorwo magika kigeranio giki. Kuria mwena wa Githii arugamiririana ni marakorirwo magicererwo gukorwo makioya kigeranio kuma kuria thukuru wa Kisii Primary na marakorwo magicenjanio na andu angi thutha gukorwo magicererwo na Magoha akorwo agikiruta mukana wa andu gukorwo magitikira gukinya gatene na by 6 makorwo makioya igeranio. Ngwiciria tugo tukinyite na andiki aitu nigetha makorwo magitumenyithio muthi uria maundu maikarite. Riu uhoro wigi aruti a wira thirikari kwina mutaratara mweru wendekithitio ni SRC ino ni kamiti kana ni kiama kiria gikoragwo gikirumbuania na gigithurima mishara ya aruti wira thirikari na ni kirakorirwo gikiruta mendekithia meru muthenya wa ira kuria kirakorirwo kana kamiti ino irakorirwo kiario horo wigie mishara ya njoherera iria ikoretwo ikiamukirwo ni aruti wira thirikari kuria ni hamwe na minister andiki ya karu odo mwe na speaker abunge cieri the bunge ya kivuroi na bunge ya senate matina korwo magitigwo na thutha hamwe na abunge aria makoragwo mari thiini wa bunge icio
tena tigwo na thutha horo bigie gukorwo makiehererio kana thiini wa mutaratara uyu rendekithia makorwo makiehererio njoherera imwe na iria makoretwo magikiamukira na kuragituika ni njohera makoretwo makiamukira mbeca nyingi muno makiria kumana na njohera ingi na iria ikorotwo ona ihanaine noguo imwe irakorwo igituranirwo nigetha ikorwo ikiaria undu umwe governors onao na andu aria makoragwo makiruta wira makambuni-ini ma thirikari parastatals undu umwe na arugamiriri kana chairpersons aikariri giti ya kamiti itiganite cia thirikari na onao ni amwe ya aria maikitio thiini wa mutaratara-ini uyu kuria magukorwo mishara yao ya njoherera igukorwo ikimurikwo niguo gutigirira ati mbeca cia muingi itinahuthika na njira iria itakiagiriire. Muikariri giti wa kamiti ino Lynn Mengich ni urakorirwo akiruta mutaratara uyu kana miario ino kuria arakorirwo agikiuga mbeca ici nicibatie gukorwo igikimurikwo weru. Kwa muhiano mbeca iria ikoretwo ikihuthika kuri harutani kana aruti wira thirikari ithiete na mbere na gukiongerereka kuma ciringi bilioni 434 gaturumo kenda kuma mwaka wa 2012-2013 nginya ciringi bilioni 827 mwaka wa 2019-2020 mwaka ucio uragithirire. Uguo ni kuga ciratigio hanini muno makiria ithie gwikinya otiririoni mahuthiro na ni uru muno makiria njoherera ikiongerereka kuma ciringi bilioni 263 gaturumo 3 iria ciakirihagwo mwaka wa 2015 nginya mwaka wa 2016 na riu guthie gukinya ciringi bilioni 322 gaturumo 5 mwaka-ini wa 2018 nginya 2019. Koguo mendekithia ni ati njoherera ciothe ikorwo igikinyia nyihio na iria itakiagiriire ikorwo igikieherio ntuko tugithurima ciigi njoherera iria kiendekithitio ikorwo icigikiigwo keheri-ini na ingi igigituranirwo niguo gutigirira ati mbeca iria urakiruta cia igoti itinakorwo ikihuthika na njira iria itakiagiriire gugitongia andu amwe ni tondu aruti wira thirikari acio no makorwo magigikena ni tondu wa mbeca iria makoretwo magikiamukira cia njoherera ona ingi makoretwo makiamukira makiria ma mishara yao kona mundu arona njoherera nyingi gukira mushara uria akoragwo akiamukira wa oro mweri. Tugitigana na ngathiti ino ya People Daily na twambe tumurike karatathi ka mugwanjoro hanini uhoro wigie kiama kia Jubilee na akana ikinya riakio ria gukorwo makihamurithia munini wa president William Ruto thiini wa kiama giki ari ta munini wa kiama kia Jubilee. Gwirago ringi te mutongoria wa bururi mutongoria mugathe Uhuru Kenyatta no ukoretwo ari muikariri giti wa kiama giki kia Jubilee kana no ukoretwo ari mutongoria wa kiama kia Jubilee Ruto ari munini wake na riu ni gukoretwo kuri na mendekithia maruto akorwo akieherio ta murugamiriri kana munini wa munene wa kiama giki gukirikana ni akoretwo agithie mugaru na kiama matho ma kiama thutha gukorwo akinyita mbaru kiama keru kia UDA na gukorwo akioneka ta akoretwo akihitahitana na kiama kia Jubilee. Uguo kuragituika ona murathe akiaria kiuga Ruto niwe wiingatite thiini wa kiama kia Jubilee no gutire mundu ukimuingatite. Riu kuratuika ikinya riri ni rugamitio ro gwa kahinda ro kanini tu na murathe akiaria aroiga ati marenda gukorwo makiamba kuhe kanya bururi wa Tanzania ukorwo ugicaka ya mutongoria wao no ria wakorirwo agikihuruka na no wa kiama kia Chama cha Mapinduzi otoguo tokorwo tugikiuga no kuragituika ni kuretwo kwina ngarari kuri atongoria aria makoretwo kiama-ini giki iguru rigi ikinya ria kuhamurithia Ruto ta munini wa kiama giki. No murathe akiaria muthenya wa ira arakiuire uti undu na umwe ugukorwo kirigiriria Ruto gukorwo akihamurithio thiini wa kiama na marakorwo maikiuga ni gukorwo gitanwo mucemanio wa NEC nigetha itua riri rikorwo rigikindirwo na akorwo akieherio thiini wa utongoria wa kiama. Tuko tukimurika ndeto ino kioni korwo ni agioka ni agitutariria makiri iguru rigie ndeto ino. Reke ngumenyithia cigie maruru ma COVID-19 karatathi ga kanana haria thi ni kuona CC ogima wa mwiri kuria mwena wa Naikuru no ria urakorirwo agikihuruka kumana na maruru ma COVID-19. Uguo oyartwo Samuel King'ori arakorirwo agikihuruka thutha wa gukorwo ari thibitari matuko 10 akirigitwo COVID-19 no gukua gwake kurakorwo gukianirirwo ni governor wa county yo ya Naikuru Muthuriti Ri Kinyanjui. Arari mundu andikia mohoro maroiga marakenagirira hindi ria mekwaria nake ni tondu ni arakoragwo agitikira kwaraniria nao iguru rigie maundu ro mothe megie maundu ma ogima wa mwiri na agakorwo akihinyiriria andu metikire gukorwo magikigitira
na nä å ru atä nä akorirwo agä kä nyitå kä o nä kä ng'åki gä kä kwä ragwo njamba ä rå ndagwo nä må cakwe gå tirwo tå kuga o tå hinyä rä irie å horo wä giä ithuä gå korwo tå gä thiä na mbere na kwä gita thä inä wa ngathä ti ya The Standard maå ndå marä a mekä rä irwo å ritå na njä ra nene nä å horo wä giä må taratara å rä a wä kå rä a thä inä wa mbunge na kå ragä tuä ka runa hakuhä ya må tongoria wa bå rå ri Uhuru Kenyatta na må tongoria wa ODM Raila Odinga nä marä na må bango wa gå korwo makiendekithia gwä kwo mogarå rå matiganä te thä inä wa riboti ya BBI mbere ya ä rekereirio gå twarwo kå rä må ingä kana kå hä tå kä nä må tongoria wa bå rå ri na nä getha korwo ä gä kinyä ra må ingä na nä getha tå korwo tå gä gethie thä inä wa referendum kå ragä tuä ka nä gå koretwo kwä na ngucanio thä inä wa mbunge na må no makä ria kå rä arä a makoretwo makä nyita mbaru mutongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na arĩa makoretwo makinyita mbaru mutongoria wa ODM Raila Odinga na arĩa amwe marendekithia gukorwo gũgĩkwo mũgarũrũku thĩinĩ wa maũndũ marĩa makoretwo makĩgucanĩrio ũmwe wa maũndũ marĩa marehete warĩ mwarĩ thĩinĩ wa BBI nĩ ũhoro wĩgiĩ iturwa 70 cia ũmbunge na iria irendekithio gũkorwo cigĩkĩongererwo gĩcigo gatagatĩ ga bũrũri gĩtuĩka nĩ kĩmwe kĩa iria iragĩteithĩka na njĩra nene na ciĩgiĩ gĩturwa kana iturwa ici na iria irakorwo cigĩkĩongererwo iturwa 70 na kũragĩtuĩka tarĩ kũrĩa mwena wa Gĩthumo, Siaya, Homa Bay na Migori kaunti icio ciothe iraheo tu o constituency ithatũ peke yake kũrĩa andũ amwe makoretwo makĩaga kũiganĩra nĩ tondũ wa ikinya rĩu na gũkorwo makĩona ta mangĩraheirwo iturwa nyingĩ makĩria na kũragĩtuĩka ũcio nĩ ũndũ amwe wa marĩa marendekithio atongoria makorwo magĩtĩkĩrio gũkorwo magĩkĩarĩrĩria na gwĩka mogarũrũku riboti ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa BBI no mũtongoria wa aingĩ thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri MS Kĩmunya o ũndũ ũmwe na Jeremiah Kioni ũyũ akoretwo thĩinĩ wa kamĩtĩ ya ũrutithia wĩra wa gatiba nĩ mareganĩte na mendekithia macio na magakiuga atĩ mbunge ndĩkĩrĩ na hinya oro wothe wa gũkorwo ĩgĩka mogarũrũku thĩinĩ wa mendekithia ma BBI. Okay, ndeto ĩyo ĩragĩkindĩrwo makĩria nĩ kamĩtĩ ya ithurano mĩhaka ABC na kũrĩa Wafula Chebukati arakorirwo agĩkiuga atĩ o nĩo mena ũigĩrĩrĩki wa gũkorwo makĩheana constituency makĩria na gũkorwo magĩkiuga kũrĩa cibatiĩ gũkorwo igĩgĩthiĩ no marakorwo makiuga atĩ arĩa makorirwo magĩikarĩra thĩ mũtaratara ũyũ wa BBI na gũkorwo magĩthiũrũrũka kũngania mawoni matirĩ na ũigĩrĩrĩki oro wothe wa gũkorwo magĩkiuga nĩ kwagĩrĩirwo gũkorwo gũkĩongererwo iturwa cia ũmbunge ici ndeto ciahota gũkĩrega mĩtheko no tũgũthiĩ na mbere na kũrũmanĩra na ndeto ũyũ na kũragĩtuĩka iturwa ici nĩ cironeka kũrehe thĩna na iturwa ici ndũkariganĩrwo kũragĩtuĩka iroka gũgĩteithania na mũciĩ ndiũĩ ndeto ĩno ũrĩa ũkorwo ĩikarĩte no tũgũkorwo tũgĩgĩthiĩ na mbere na gũkĩmĩmũrĩka makĩria ndĩrenda tũkorwo tũkĩmũrĩka karatathi kangĩ tũkorwo tũkĩrĩkania na ciĩgiĩ no tũtanoima thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya The Standard thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya The Standard nĩ yarĩtie kĩrĩa gĩtũmĩte gũkorwo gũkĩrĩ na ũmaĩrĩria kana gũgĩthiĩ kahora ha ũhoro wĩgiĩ matua ma kũhamũrithia mũnini wa president kĩama-inĩ kĩa Jubilee na toguo ndakorwo gĩgĩkwĩra atĩ mũrathe arakiuga atĩ mambĩte gũkorwo magĩthiĩ kahora nĩgetha makorwo makinyitĩra bũrũri wa Tanzania gũkorwo magĩgĩcakaya gĩkuũ kĩa president wao John Pombe Magufuli no he maũndũ maingĩ gũkĩra macio marĩa mandĩkithĩtio kana marĩa ũkuona thĩinĩ wa karatathi ga 10 igũrũ rĩgiĩ igeria rĩa kũhamũrithia Ruto kĩama-inĩ kĩa Jubilee. Tũgĩthiĩ na mbere ngũmenyithia atĩ ndĩona maũndũ maingĩ nĩ tondũ tũhutĩtie ngathĩti ya Daily Nation na tũtihutĩtie ngathĩti ya The Star no mbere nene ngũmenyithia atĩ ndĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 60,000 na ciringi 100,000 ndĩna ciringi 60,000 maita merĩ na ciringi 100,000 ũguo nĩ kuo ndĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 220 na o mũndũ nĩ akũinũkia mbeca icio ũrabatara gũkorwo ũgĩka atĩa ũthiĩ thimũ-inĩ yaku harĩa M-Pesa paybill number harĩa account wĩkĩre namba ya 800-8383 account name wandĩke kiugo Jaza ũtũme ciringi 100 na nĩ ũkwĩhotanĩra either ciringi 60,000 kana ciringi 100,000 paybill number 800-8383 account name wandĩke kiugo Jaza andũ erĩ watũma ciringi 100 rĩ andũ erĩ nĩ magũkorwo makĩhotanĩra o mũndũ ciringi 60,000 na he mũndũ ũmwe ũkũinũkia ciringi 100,000 tũtiramenya nũ ũcio kũinũkia mbeca icio egeria mũnyaka waku kũhota gũkorwo nĩwe ũkwambĩrĩrio na ciringi 100,000 kũhota gũkorwo nĩwe tũgũcokereria kũhota gũkorwo nĩwe ũkũrĩkĩrĩria ciringi 100,000 nĩ ikũinũka na mũndũ ũmwe ciringi 60,000 andũ erĩ. Ningĩ kũmenyithia atĩ Jinlad Housing Development Company Limited rĩu nĩ makũreheire Jinlad Phase 2 broti icio cia kilomita nyinyi kuma barabara-inĩ ya kuma Kamakis barabara-inĩ ya Northern Bypass
itura-inĩ rĩa Gĩkumari. No marĩ na broti ingĩ cia 40 by 90 mwena wa Juja Farm kũrĩa Athi. Broti ici nĩ cia 40 by 90 na thogora nĩ kwambĩrĩria ciringi 150 nginya ciringi 220. Na kukirima Mbogo kilomita nyinyi tu kuma Thika town mena broti cia 50 by 100 na thogora ari kwambĩrĩria ciringi 150 nginya ciringi 200. Ile kũndũ kũrakũra na njĩra nene kwĩna mathukuru polytechnics thibitarĩ na barabara nĩ njega no marĩ na marĩhi ma kahora na no korwo gĩkia deposit ya ciringi 50 icio ingĩ ũkorwo kĩrĩha oro kahora. Jinrad nĩ makenyitanĩte na bengi ya Equity gũkotithia kwĩgũrĩra broti yaku. Andũ 30 wa mbere nĩ maraheo discount ya ciringi 15,000. Andũ 30 wa mbere ciringi 15,000 makehererio arĩa broti na no marĩrie kũhĩtũkĩra 0742 81 9000 kana 0724 25 28 28. Ningĩ no mahũrĩre na namba ya mwanya ĩrĩa nĩ 0800 72 08 19. Ĩno ndĩrĩ na marĩhi. Wabici ciao ciĩ kũrĩa Thika town, Victory Plaza, 4th floor, room number 408 kana gĩthũrai kĩa 44 harĩa Millennium Petrol Station. Wathiĩ kũu nĩ ũkũmakora. Jinlad Housing Development Company Limited, where plots are affordable. Thengiũ mũno makĩria kĩaranĩrie na Jinlad na nĩgetha ũkorwo gĩkĩrũmbũiyo gũka nĩ maũndũ megiĩ kamũgũnda nĩgetha ũkorwo wĩ handũ ũngĩthiĩ kwĩhitha na handũ ũngĩkorwo ũgĩkĩona. Utagũtinda ũgĩkĩũrio kana nĩ ũrĩhire kana ndũkĩrĩhĩte. Tũrĩkie na ngathĩti ya The Daily Nation na marĩa ĩkĩrĩire ũritũ na njĩra nene. Tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩaranĩria njĩtagwo Maina Kihumo mũcera wa mbere ya mũtaĩ merĩ mawathani Ndĩ wa Mwangi nake Maina nĩ yawa Murang'a County nĩ mũciĩ kũu nĩ gwa Itang'a. Thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation kĩrĩa kĩrĩkĩrĩirwo ũritũ mũno makĩria nĩ ũhoro wĩgiĩ mĩcara ya njoherera na ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩnyihanyihio kũrĩ aruti wĩra othe a thirikari. Toguo ndakorwo ngĩgũtarĩria wathiĩ karatathi ga 10 nĩ ũkorwo ũkĩhinyia ndeto icio. Toguo ndakorwo ngĩkũhinyĩria na arĩa magũkorwo makĩmũrĩkwo kana makĩhutio mũno nĩ ndeto ĩno nĩ aruti othe a thirikari arĩa makorwo makĩruta wĩra thĩinĩ wa wabici ya thirikari kũrĩa nĩ hamwe nginya na abunge ma speakers nĩ amwe arĩa magũkorwo magĩkĩhutio na njĩra nene nĩ ndeto ĩno. Na rĩrĩ nĩ ikinya rĩmwe rĩa gũkorwo thirikari ĩkĩnyihanyihia mahũthĩro mayo na marĩa maingĩ makoretwo makĩgerera mĩena ĩgiĩ mbeca cia njoherera. Tũgĩthiĩ na mbere karatathi kau no gekĩrĩire ũritũ ũhoro wĩgiĩ mũtongoria wa bũrũri gũkorwo agĩkinyia kũrĩa bũrũri wa Tanzania kũrĩa aragĩkorirwo akĩnyitanĩra na atongoria angĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika o ũndũ ũmwe na aikari a bũrũri wa Tanzania matongoretio nĩ mũtongoria wao Samia Suluhu gũcakaya John Pombe Magufuli na ũrĩa ũrakĩrĩ mũtongoria wa bũrũri ũcio na ũrĩa ũrahurũkire kumana na gũkorwo agĩthĩnio nĩ thĩna wa ngoro kũringana riboti ĩrĩa yakorirwo ĩgĩkĩrekererio kuma bũrũri ũcio nĩ mũnini wa president na ũrĩa kwa ihinda rĩrĩ nĩwe mũtongoria wa bũrũri ũcio. Ndĩrenda tũmũrĩke ndeto ĩngĩ karatathi ga kanana wathiĩ nĩ ũkuona ti kwega nĩ kũgũtarĩ kwega nĩ mathibitarĩ-inĩ maitũ nĩ tondũ ndeto nĩ iregete mĩtheko na iraregera mĩtheko ha. Thogora wa kũrigita mũrwaru wa COVID-19 nĩ wambatĩrĩte na njĩra nene mũno makĩria. Thogora wa kũrigita mũrwaru wa COVID-19 nĩ wambatĩrĩte na njĩra nene kũrĩa rĩu mũndũ arabatarania gũkorwo akĩrĩha ciringi 600 nĩguo akorwo agĩtĩkĩrio gũkorwo agĩkoma thĩinĩ wa ICU kana akorwo akĩoyo thĩinĩ wa ICU. Thibitarĩ itiganĩte na iria nĩ cia andũ kĩũmbe nĩcio ciendekithĩtie maũndũ maya kwa ngerekano kũrĩa Nairobi Hospital nĩgetha ũkorwo ũkĩtĩkĩrio gũkorwo ũgĩthiĩ thĩinĩ wa ICU no nginya ũkorwo wĩna ciringi 600. Kũrĩa thibitarĩ-inĩ wa Mata na kuo ndeto no ta ĩyo no nginya ũkorwo wĩna ciringi 600 nĩgetha ũkorwo ũgĩtĩkĩrio gũkorwo ũkĩoyo thĩinĩ wa thibitarĩ ĩyo angĩkorwo nĩ ũrabatara ũtungata oro wothe wa gũthiĩ ICU. Oroho gũkorwo ũgĩkũmenyithia atĩ gũkũ Nairobi na mwena wa Machakos thĩinĩ wa kaunti ici cierĩ kũratuĩka rĩu arwaru nĩ maingĩhĩte nginya magakĩra gĩthimi na ũguo thibitarĩ ici itingĩhota gũkorwo igĩthiĩ na mbere na gũkorwo ikĩoya arwaru angĩ. Ningĩ mũrũgamĩrĩri wa Kenya Medical Practitioners Pharmacist and Dentist Union ĩno nĩ ngwatanĩro ya marigitani ũyũ no nĩ mwandĩki mũnene Chibanzi Mwachonda nĩ acakaĩte kumana na thirikari gũkorwo ĩkĩgucia na nginya thirikari cia kaunti gũkorwo ĩkĩgucia ũhoro wĩgiĩ kũgacĩrithia ũtungata wa ũrigitani na arakiuga nĩ gĩconoko mũno makĩria kuona thaa ici tũgĩtitimũrana kana andũ makiuga gũtirĩ na motungata ma kũigana mathibitarĩ-inĩ na kuga mathibitarĩ nĩ maihũru thengi ya gũkorwo mawete kanya kau gũkorwo magĩtigĩrĩra atĩ nĩ mathondeka
mathibitari maitu na njira iria kigwete gutigirira kwina itanda cia kuigana na gutigirira ati aria makinyitikana na mathina matiganite ma COVID-19 ni makorwo makirigitwo na njira iria ikiagirire. Karatathi ga gatano karatathi ga kana na ga gatano nacio ciikirire uhoro wigie gutitimurwo kana kuhamurithio kwa munini wa president thiini wa kiama kia Jubilee na kuragituika ati munini wa president riu kuhamurithio gwake ni undu utaukorwo kiri muhuthu guo muno makiria ni tondu ni kuratuika ena nyiti baru aige muno makiria. Gatheti ya Daily Nation irakiuga ati Ruto arina kuma abunge 121 aria makoragwo makimunyita baru na nigetha mutaratara wa kumuhagura nginya ta munini wa president ukorwo githie na mbere no nginya akorwo agikihagurwo ni abunge kuma 233 na gukorwo ari na abunge 121 aria maramunyita baru kiria kirabatarania no abunge kuma 5 ena abunge 117 aria maramunyita baru kiria rabatarania gukorwo agika no gukorwo akiuha abunge ta 5 na nigetha makorwo makimunyita baru na nigetha ndereti oro yothe ya kumuhagura thiini wa giturwa giake ikorwo ikiaga gugithie na mbere. Hena marito maria magicabitwo hau ni gatheti iguru ya Daily Nation iguru rigi andu aria makoretwo makimunyita baru ni marito maingi muno makiria hota gukimathoma makiri mothe no magitongoretio ni John Kiari kana KJ Kimani wa Icung'wa gatagati kagi na aria makoretwo magitetera munini wa president na njira nene na riu ni thutha wa kiama kia Jubilee kana utongoria wa kiama gukorwo gitua itua ria gukorwo makienda kuhamurithia Ruto kuma utongoria-ini wa kiama kia Jubilee na no gukoretwo kwina miario ya gukorwo akihagurwo ta munini wa president na uguo riu ni kandi irakigirirwo metha-ini ni gukorwo gukionekana ikinya ringi kinyanirio ni atia kungethie na mbere. Ugithi karatathi ga gatano ndeto icio no cio ukono ukiacikirirwo na njira ndito na kuragituika riu muikarigite wa kiama kia Jubilee Nelson Nzoia na udumwe na munini wa kiama kiu David Murathe thutha wa ukorwo magicemania muthenya wa ira marakorirwo magigiteterithia na gukinyiriria ati ikinya ria kuhamurithia William Ruto ta munini wa kiama kia Jubilee rioho na ritithengetio ro na hanini na marakiuga ati mutongoria wa bururi ni tondu nduyu ni murito muno makiria niwe marenda akorwo agita mucemanio na nigetha akorwo agikindira kuhagurwo kwa munini wake kiama-ini kia Jubilee no nake Nzoia uria nake niwe chairman kana muikarigite wa kiama kia Jubilee arakiuga ati mutongoria wa bururi angiona ari wega akimunengereria wira ucio gutiri rutanganja ni agukorwo agitia mucemanio wa gukorwo agigikianja munini wa president kiama-ini kia Jubilee na tore gukwirite ni ati riu kiama giki kia Jubilee onyiti baru munene we mwena wa president Uhuru Kenyatta kana mutongoreria wa kiama ni tondu mundu wa mwisho gukorwo agikionja ni uri wari muruna wa hakuhi muno makiria wa William Ruto no ri ni mubunge wa Kuria Soy Caleb Kositani ucio niwe watigarite ta general thiini wa kiama kana utongoria-ini wa kiama kia Jubilee no ni akorirwo agikiamurithio na uguo aria othe makorirwo magitigwo thiini wa kiama giki magakioneka ni aria makoretwo magitia na gwitikania na uge wa president Uhuru Kenyatta na uguo kuratuika Murathe aroiga ati Ruto gutiri mundu muingatite thiini wa kiama niwe wambire gukorwo akiingata oro mbere kumana na maundu maria akoretwo agika na magukorwo agigithie thiini wa kunyita mbaru kiama kia UDA na kiria gikoretwo gikionekana gigititimurana na kiama kia Jubilee ni kurikana kuria ithurano nini cia gite kia MCA kana kia ward ya kuria Ladan ndole matitimurana gatiagi no ni kiama kia Jubilee na kiama kia UDA kiama kiria kinyitaga mbaru kana kironeka gukorwo gikiri kia munini wa president William Ruto. Tukirikia na gatheti ya The Star maundu maria ikirire na njira ndito no mbere nene ngoro gikumenyithita na thiku gatheti ya The Star ati West Hill Shelters Limited ani yaoma miguda na broti ni maragwitira broti kuria Juja Farm Kiambu County broti cia 50 by 100 na iriganite na the primary na secondary broti cia kundu kwina mai thitima mathukuru thibitari odumwe na station ya vrithi ni kundu guthite na mbere tondu kwina ngari cia kuiwa muingi na mavaravarani mega muno makiria guku ni kundu kuratanywo gukura muno tondu ni kuratanywo guku varavarani ya the Greater Eastern Bypass na wavicia county broti iraumwo ciringi 300 peke yake na kwina marĩhi ma kahora na warĩkia kũrĩha ũkanegererio title deed akuhoro makiria mahurire thimu kuhitukira 0727 200 100 kana 0724 890 202 nyingĩ no macere kũrĩa ofici-inĩ ciao kũrĩa Ruiru town
Gituaba Plaza, 3rd floor, room number L20. Kurigani na fegi ya Cooperative Bank. Kana Juja Farm Center, Arc Building, Gorofa Yabere. Invest today for your better tomorrow. Namba ya adhimu ni 0727 200 100. Kana 0724 890 202. Aya ni West Hill Shelters Limited. Aikwira you invest today for your better tomorrow. Thangi muno makiria. Tukaine kireria. Thie gatheti ni ya The Star na ngumenyithie ndina ciringi 60,000 na ciringi 100,000. Thini wa ndagika nini ciukite ni muhotani tugukorwo tugiethana nake wa ciringi 60,000 na ciringi 100,000. Rafatara guthie thini wa thimu-ini yaku M-Pesa pay bill number wikire namba ya 800 account ni Mwarega Kihumo utume 100 ni ukuihotanira ciringi 60,000 andu eri mainukie ciringi 60,000 na mundu umwe ni agukorwo akiinuka na ciringi 100,000. Munyakane waku thie thimu-ini yaku pay bill number 800 account ni Mwarega Kihumo utume ciringi 100 wihotane ciringi 60,000 kana ciringi 100 rucini ruru rwa umuthi itano imira gunengereria mundu umwe besha icio. Haya thini wa gatheti ya The Star namo maundu maria ikireire urito muno makiria ni ati kuratuika ni kuri no kora uratwarithio na mbere wa janjo ya COVID-19 ungiru gothio karatathi-ini ga keri ga gatheti ya The Star ni ukuona ndeto iria irakihithuka ni ati ni kuri na andu amwe marakorwo makienderio janjo ino ya COVID-19 ona matari aria mendekithitio gukorwo mari ya mbere gukorwo makiamukira janjo ino na kuratuika ateti o undu mwe na onjoria mega tuguko bururi-ini ni amwe aria makoretwo magikinya mathibitari-ini ma muingi undu mwe na ma thirikari makienda gukorwo makiheo janjo ino thengia gukorwo ti amwe aria metekerekete kana aria mekireirwo muno makiria gukorwo makiamukira janjo ino ya COVID-19 na kuratuika githiini wa thibitari-ini imwe janjo ino ni redio nginya ciringi 100,000. Andu amwe ni maragura janjo ino nginya ciringi 100,000 nigetha makorwo makiheo kanya ka mbere. Uririkane kuringana na ministry ya ugima wa mwiri ni ati arigitani o undu umwe na avitha a ugiteri acio ni amwe aria mekireirwo uritu gukorwo makiamukira janjo ino mari ya mbere kuria ni hamwe na arutani no riu kuragituika ateti o undu umwe na onjoria mega tuguko bururi-ini ni marona ta matakakinyirirwo na ihenya na uguo kiria maragiika ni guthie mathibitari-ini mana gukorwo magietha mbeca ciringi 100,000 nigetha makorwo makiamukira janjo ino ni janjo iria kuriukigira guko bururi-ini tariki 3 mweri wa gathatu ina dose kuma milioni 1.2 na iria ibatie gukorwo cigikiheo andu aria makoretwo makiana motungata mabata makiri a mbere no ndigukiuga uguo ni gwikike uguo no riu mundu agitara kona 600,000 ni gitanda kia ICU ha janjo ni 100,000 na andu angi marerwo moe janjo makarega riu ha ni haku na nigetha ikorwo rimwe waria mahetwo kibao mbere ukorwo githie kwamukira janjo ino kwa hinda gukinyeria muthenya wa ira andu 40 nio marakoretwo makiamukirite kana magikinyiirwo ni janjo ino ya COVID-19 na kuragituika riu itena ria keri janjo iria itanyitwo gukorwo ikigira guko bururi-ini mweri wa kana andu aria mari makiria ma miaka 60 kana 50 ni amwe aria magukorwo makiingirio thiini wa mutaratara-ini uyu thutha gukorwo gituika ati andu aria makoretwo magikua aingi hao ni aria mari thiini wa miaka 58 na uguo acio nio thiini wa gitena gia keri magakorwo makiamukira janjo ino ya COVID-19. Okay, andu gukorwo magithie na mbere na kunyitwo ni murimu wa COVID-19 gukinyeira andu 1,130 ni marakorirwo magikionekana na dalili cia homa ino ya COVID-19. Andu mathie na mbere na gukihaririria mathie na mbere na gukigitira tuga kwigita ni kwega gukira gukihonia na kwigita tiguoya uguo reke ituthi na mbere na kwimenyera enda ukorwo gikinyia hau wageci wa Kariuki akorwo akioerera mwaro na nigetha akorwo agithie na mbere na gutumenyithia nake mari agitwaririirie ndona githa giake ni giagikinya mugeni wakwa ni aregire guka Jeremiah Kioni ni gukorwo gikwira kia gitumia ge guka thiini ngicokereria nigetha tukorwo tugithie matura-ini koguo ngumira tha ici wageci wa Kariuki ambia kune ciringi 60,000 kana 100 aingira Kameme TV. Bigger, stop.
444